gũgĩtuĩka studio nĩ booked already na nĩ ta ya rũciũ na David Angari Cero na nĩwe main character na tondũ ndathiaga kũmekithia rehearsal I knew these lines ciothe tondũ nĩ nyandĩkĩte script niwe wandĩkĩte ngĩrwo njĩkithia ya rehearsal that day nĩguo David by chance agĩkorwo nĩ akarĩkio rũciũ rĩ magathiĩ shooting rĩu gĩkithia andũ rehearsal ta niĩ David at the end of the day director anjĩrire we niwe David pati ĩyo rĩu ona ndikwenda David athake niwe you are doing it better rĩu ona mũtumia anjĩra ndĩmũhe ciringi 100 tu ndũngĩmũhe ndĩna ngiri 8 ndĩrenda gũtwarĩra gacungwa ngamwĩra ndirĩ ona kĩndũ gathi kĩoro ikagwa ndokĩmomorirwo ndokĩmongorio nĩkĩ ndĩrenda gũora kanyamũ kau ndokĩmomorirwo kĩoro kĩoro na Tanzania ndũngĩona mũndũ ũrakũhoya ũrĩ mũthaki no akũheire gũkũ nĩ the other way round gũkũ nĩ the other way round na nĩ kĩndũ njiguaga kĩũkũrũ mũno nĩ ithuĩ Agĩkũyũ ati ura expect tondũ nĩ ũnyonaga harĩa TV-inĩ ura expect rĩu niĩ ndĩta gũkũhaka ũnyonage ora njĩragwo nĩ mũndũ na nguonaga mũno nĩ nyamũ ciaku nĩ ndĩciendete mũno ndũkũndigĩra kĩndũ Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũcagũra channel ya metha ya Kagoni nĩ ndĩrakũnyita ũgeni njĩtagwo Monica Kagoni thĩinĩ wa The Legends mbere ya ngũmenyithĩtie mũgeni ũrĩa tũrĩ nake ngũmenyithia tabarĩra ĩno tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda yũĩkaine ta AMG Realtors tũrakũmenyithia atĩ tũrĩ na project kũrĩa mwena wa Kangundo Road project tũreta Ahadi Gardens ici nĩ broti cirĩ handũ hetagwo Kantafu 50 by 100 na ũkenderio na thogora wa ciringi 749 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩ ũkwaranĩria na Martin na namba ĩno tũkũhete haha nĩgetha akũhe ũhoro makĩria igũrũ rĩgiĩ broti ici na oroho tũgacokeria ngatho mukawa wa Sports View Kasarani uria utuhete wĩikaro muthenya wa umuthi na mugeni uria turi nake na ningi ugatuhe cai uria tugukorwo tukinywa haha na mugeni uria ndinake ni mundu oi muno mundu wonete maita maingi muno ni muthaki actor wa mathako ma ngerekano muno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Agĩkũyũ na mũndũ ũcio ti ũngĩ ũrĩa tũrenda gũkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ as a living legend no nĩ mũndũ wĩtagwo Wandahuhu karibu sana Wandahuhu thank you muno Kagoni ndona ndũrĩ mũkũrũ ũrĩa ndĩciragia gwĩciria screen nene wĩkũragia mũno ndĩna mĩaka 25 25 only ni experience no yaku yathe ni 25 ya rugamire handu hau ha 25 ndiakirire ndikigeragia kiria ngadi ndikimacini ire rugagia mwakari wakwa ndirugagia karibu sana Wandahuhu ritwa ria kuria kibandiri ni ririku hamaritwa ni njitagwo Frank Kimani tondu obviously ndikora mutumia giciara mwana kamwita Wandahuhu riu ni ria kuria kwĩigĩrĩra iyo ni kwĩigĩrĩra aya Frank Kimani otukiaragia no wikire gacai gaku unyuage nigetha kikani uraigua heho ndĩkũigua heho no ndaika no gwĩcia nĩ gũikarire wega kenyuage gacai gaku na utugithiaga na mbere Wandahuhu reke ngwĩte Wandahuhu to nĩ rĩo tũkũĩ narĩo actually no nĩrĩo niĩ hotaga gũthikĩrĩria I mean kũnyita wahota kũnyita Kimani yone atarĩ ni ureta na Wandahuhu rĩ aciarĩrwo kũ kwao Wandahuhu kwao biũ mũciĩ yani kũrĩa rĩu kũrĩa gũkĩtagwo mũciĩ rĩ icagi gwitũ nĩ Murang'a kũ Kagema kwa Micuki one exactly itura rĩrĩkũ Kagema nĩ njũĩ mũno yego handu hetagwo Gĩthũngũri wahĩtũka Gĩtũgũ Gĩtũgũ katimene yo ya Gĩtũgũ haitũ rĩ korwo wanathi na kũu rĩ he handu hetagwo he cukuru hetagwo Micuki technical okay rĩu ũrĩ hau rĩ gwitũ no ngĩũrĩrĩria rĩ ni ukurehwo uthomeire kuu acha guciarwo pure ni njarirwo Nairobi njarirwo hapo Pumwani haya thibitari Pumwani
Nĩ ũhũrĩirwo nĩ mafans. Ndũkĩmere wĩ metha-inĩ. Okay. Ai, Wandahuhu rĩu nĩ ũgũkĩmera. Nĩwamera mere wĩ metha-inĩ. Rĩu wona ndahoria. Ndahoria yothe rĩu. Rĩu ndekĩra kĩrĩa flight mode. Rĩu rĩ, Wanjĩra ũciarĩirwo Nairobi. Kagoni niĩ njiarĩirwo hapu Mwani. Njĩtagwo Kagoni. Kagoni. Okay. Sawa. Niĩ njiarĩirwo hapu Mwani. Nĩ Kagoni. Nĩ Kagoni. Ti Kagore. Kagoni. Niĩ nyandĩkĩte Kagoni ona haha. Nĩ Kagoni. Kagoni. Okay. Njiarĩirwo Mwani. Tondũ my grandmother my grandfather arutaga wĩra kwa reri. Na my mother rĩu akĩrĩ o mũciĩ. Rĩu twaikaraga gũkũ Mũthurwa. Rĩu koguo ndaciarĩirwo haha ngĩrererwo Mũthurwa. Ũgĩthomera kũ? Morrison Primary. Nĩ wahĩtũkire gũthiĩ Hai? Hai ngĩhĩtũka wega mũno. We ndahĩtũkĩte wega Hai. Ngĩka atĩ ngĩthiĩ Jamhuri High School. Ndarĩ na B+. No hĩndĩ icio ndũngĩmenya tondũ icio tio ũrĩa itaragwo rĩu. Icio nĩ ta kĩrĩa nĩ ta 390. Cia rĩu. Ũgĩtwo Jamhuri High School. Nĩ ũkũrĩkia kana ũgũthiĩ gũtwara vituko kũu ũingatwo? Jamhuri nĩ ngũrĩkia. No ndarĩkirie na tũmathĩna. No nĩ ndakĩrĩkirie. No nakuo no ũkũhĩtũka? No kũhĩtũka. No ndarĩ na tũmathĩna tũingĩ mũno. Waria tondũ ona ta form 4 ndathomire one term. Nĩ ũndũ wa maũndũ twa fees na kĩ. No ndakĩhĩtũkire ndarĩ na that division, a very strong one. Koguo rĩu gĩthomo gĩgũkinya hau kana nĩ ũgũthiĩ na mbere? Gĩthomo gĩgũkinya hau rĩu njoke thiĩ university ya thĩ rĩu. Ya thĩ? Ya mũtũrĩre. Tũraria ũhoro wa mĩaka ta igana ĩyo na ngorwo ũkĩrĩ na mĩaka 25. Agĩkorwo kĩrĩa form 4 ndaumire 1972. 1972? Na hau ndikwenda hau abo riganĩrwo ũthũ ndakĩmira 1972. You can imagine my age. University ya thĩ wambĩrĩria ha nĩ biacara kana? University ya thĩ nĩ ngwandĩkwo kawĩra hanini. Actually nĩ ndatuĩkire employed for only 2 years. Ndirĩ ndandĩkwo hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ he handũ ndĩragia njohi ndũrũ. Handũ hetagwo Wancha Enterprises. Rĩu nĩho ndambirie rĩu wĩra. Ngĩendia 2 years. Ngĩigua ndanoga. Ũkĩendagia nĩ ũkũnyua? Ti kaingĩ, no kanini. Na family nĩ ũgũcoka ũgĩe? Family nĩ ngũgĩa. Wĩna mũtumia? Rĩu ndĩ na mũtumia. Na ciana? Na ciana. Mũtumia wĩna ũmwe kana nĩ igana? Nĩ tuge nĩ ũmwe. Ndĩ na ũmwe. Ciana? Ciana ndĩ na 4. Koguo wĩna ciana ng'ima? Kũrĩ amwe nĩ agima. Niĩ nĩ njĩtĩtwo guka. Kũrĩ maga njĩta guka. Na nĩ ndĩ kanini kairĩtu kanini mũno. Gegwĩtwo karĩa rĩu my last born. Na nĩko karekire form 4 last year. Yes. Nĩ karahĩtũkire? Getagwo Agnes Nyambura. Nĩko nĩmĩte my mother. Na nĩ karahĩtũkire wega mũno. She did me proud. Nĩ karahĩtũkire na 81 points. Wow. Kararĩ A plane. Ĩyo nĩ A? Gatũkĩtie ũũ? Nguona tarĩ niĩ. Gatingĩtũkia nyina? Hagũthakara ngwĩciria gatũkĩtie nyina. Tondũ nĩ gathaka mũno. Ta mami wao. Ũguo gũthakara nĩ nyina, kũhĩga nĩ ithe. Ũguo nĩguo. Ona nĩguo gũthiaga. Maita maingĩ ndũĩ arũme rĩu hathaka tũtigĩkoragwo kuo mũno. No rĩu ha ũgĩ. Thĩinĩ wa family ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ mũgĩ nĩ mũthuri. Mũthuri. Aya, ĩyo nĩ tũkwarĩrĩria tondũ ndiretakania nawe no anyway Wandahuhu rĩ. Nake mwendwa ũyũ waku macemania kũ? Ũmũthĩ niĩ ndĩrenda tũkũĩ gĩcicio-inĩ. Tũtikũĩ Kĩmani. Tũtũĩ Frank Kĩmani. Tũĩ Wandahuhu ũrĩa ũkoragwo harĩa gĩcicio-inĩ. Rĩu Kagoni, rĩu kwĩ maũndũ merĩ makoragwo. Ngwĩciria na ithuothe mũndũ wothe akoragwo na mwena ũyũ na mwena ũyũ.
Tagiteni miena iri kuri mwena wa Gicicio na kuri mwena wa nie riu uria twendaga mundu akione wega ni wa Gicicio tondu uyu ungi ringi hota uko wina tumaundu uguo ringi tugikimenya no riu akone mwena wa kiria ri wa Gicicio ri niguo cio niguo andu moi riu koguo ri uguo ndurenda kuhe cia mutumia waku no akiuga ndirenda gukwe ndiugite uguo mutumia ri mwamenyanire ri na mwahikanirie ri tukumenyana tumeka tuthiangu he handu ongithaka ri he handu ndathire guthaka na handu hau hari na supermarket riu hena supermarket ri mutumia akwa ni hwandikitwo na ni hangithaka riu andu mathiaga uguo chemistry itagwo chemistry chemistry tondu kura atari physics no tondu mundu ni physical no ngucia kiria andu mendanaga na kio ri ni chemistry tondu physical icokaga gukarita riu chemistry ikiruta wira tugikiendana na tugikorwo twi hamwe na nowe twi nake ndio wi mwanake mwithi ndi mwanake no ti mwithi uguo muno anora Miaka muikaranetie ayo no aeni awe Wandahuhu kono anora ri ndu tuthingikire nake no kono akiuri ni kugeria mageragia kura no matihotaga agabanga indo agakinyia murango-ini kana agathie ndo ri acoka agacoka riu uri hotaga kura riu uri wanora ri ndakoragwo mucii riu ndaikeno aigira kwira ndiri no gukiura utumia ungiona mutumia utarora ri ena gathina kongo kabore orora hanini agacoka na riu ri akiura ni arora niki kai uri maundu tutoi gwikaga uguo gutiri mundu street una barabara thiini wa kiria ndungiona barabara tithiete street ndungikona mundu street viu murore na kaundu gatekega ona niguo njugaga even a friend who is just so good hena kahinde na agenda mwihuge mwihuge gitumi kiria kiratuma njurie kiuria giki Wandahuhu ri we wi mundu wi in the limelight we mundu uikaine muno na we mundu rathie kundu gutiganite uthaka mathako ma ngerekano hihi ni uguthie Mombatha ona nja ya bururi na ki undu ucio ndurehaga gatisho ringi kihiko-ini kianyu ukoneka tothire muno nduroneka nduri mucie ni hokaga na handu hau ni watumire riri my wife dari an actress ni ria ndambiririe hindi itu ni twekaga ati twaheo gutumawira na nja ni uretwo na Ikuru ni uretwo hari hangi ni uretwo Mombatha na kwanza Mombatha niguo twetagwo muno tondu mithako yambiririe gukorwo ni yo kariu na andu ni mari na interest muno riu wetwo kuruta Mombatha ri ringi ni urathi no gaikara almost a week ndu nakimenya wi mundu ari kiria mundu rumeni utiaga kiria temptations ni ukuguciririo tondu ni mageo na riu niguo ndukagwe ri ni riu ni ndakiri mugi ri kumotene ri ngiona riu kaba tugathie nao na mutumia at least ni ego save tumaundu tuingi ningi onake kumutiga guku ri na ndakiri ona Mombatha ri ndu ona rigatuika tari honeymoon ingi iru tugathi tari holiday twathie ito tuti careful di holiday ya kiria ndu gatuika ni paid mugathi na mutumia iru tugathi nake koguo nake ni actor riu ni actress iru ni actress ni actor riu ni wa mu recruit riu ni agiukaga ringi akiona uria kurathie na mbere inake agikorwo naturally she was good tondu acting ni ta call kuri mundu no ngegeria ku act ndangihota ungi naturally weguoya haya riu hau nigetha tunyite exactly nikio urauga ri ndenda twambe tuoe a break o hanini tu tugicokereria tugukorwo tukiaraniria na Wandahuhu rugendo rwake rwa ku act ri arwambaniririe na ruoha na ni harumukinyitie kinyagia thaa ici ndugathie haraya
kundu turagwita Ahadi Gardens na he mundu reyuria ni ha hau particularly Kangundo Road ha Kangundo Road mugunda wi handu hitagwo kana project ino wi handu hitagwo Kantafu ni 50 by 100 turakwendia na offer ya 750,000 cash payment wakeri ni kwina pricing ya installments kana kahora niyo staggered plan na staggered payment plan is 800,000 ukaja na deposit tuka agree either nie kana andu aria makiri timu ine yakwa tuka agree deposit rio kwambiriria nayo halafu balance ugakirihana installment tugakiagree ni mieri igana ugukiriha nigetha ugikike atia ukirikie 800 iria na haria wakirikiria ri toho tugugika paperwork. Turige shuje gitu gya kere gya tafarira ya metha ya Kagoni. Please etikira go subscribe, ko like the video na go share na gutwandikira comment. Tunyitete ugeni a legendary actor etago Wandahuhu akoro wana watch Central Cinema ni umuonete muno no ginyagia ni wanagura CD cia keriria kwari era ya CD Wandahuhu no ginyagia okoro ni umuonete kundu gutiganite na latest kuria Maisha Magic ni gukora gitutariria Wandahuhu. Yes. Wajira University ya Maisha wamĩambĩrĩirie na 1970s. Na waruta wĩra wa kwendia njohi ndũrũ. Na wauga ndũkwandĩkwo rĩngĩ kumagia hau. Harĩa waingĩrĩra atĩ niĩ no act nduĩke Wandahuhu. Yes. Gĩthuri kĩo. Kĩagagagia gwake mũciĩ wambĩrĩria kũactĩra ha. Ndambĩrĩria kũact nĩikarire ona waigua mundu akiuga ati ndikwandĩkwo rĩngĩ to be truthful kuga mundu auga ndikwandĩkwo rĩngĩ nĩ kũvutwo avutwo handu no tutiendaga mundu gwĩtĩkĩra one wavutwo haha nĩ waga wĩra no ndaikeno njugaga nĩ wĩra ndatigire no nĩ ngwĩciria nĩ ta gũkĩvutwo thũ no hau mũrendaga kĩmenye rĩu ndavutwo rĩ nĩ gũcaria wĩra Nairobi no gucaria wira wage niguo it's true ni hakinyire handu wira ni waga biu na tondu ndi single ni ndaigua nginya kanyumba karia ndaikaraga ni karema kuriha riu ni ndathie guikara ringi kwa mayandi riu ikarite kuu uguo ni uraigua ringi ni macira marakunyita maingi muno so I started writing kwandika matuhuhu riu kandika tumatuhuhu uguo meciria makwa na tu story which at times ndaigua cikigenia muno kindu urandika kindu fiction ni ku drive away from your mind urandika na githungu gikuyu kana lugha iriku urindo na gikuyu ndio kwandika muno ndo yakigwa ndagithomeire o Nairobi ndandikaga na githungu tu story tu ni twaguciririe mundu okite gucera ku gwitu wari murata wa Mayand ari producer KBC etagwo Sheni Mwigereri ona haria ri Sheni Mwigereri ndi musalutaga to no athomire na ni to ni ndona ko Kageni ndathianga bata upstairs to ndire ndageni makingore ku na ni wire njagite athomire nginya kiuria Mayand tunyamu tutu ni no andikaga uguo matuhuhu maku no mariendwo ni mundu fulani riu mundu ucio ni aki ni ndirwo nĩ niĩ no ka twaria nĩguo anjĩrire kana no hote kwandĩka script ngĩmwĩra ũhoro script ndiũĩ akĩnjĩra nĩ mũkore KBC arĩ producer drama producer KBC nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ndamũkora nĩguo ndonire kũrĩa rĩu nyamũ ithakagĩrwo vioja vitimbi play of the week theater special indo nĩ pindira gũtiarĩ TV ĩngĩ tiga KBC ni miaka ya kafere ndio ndigwĩcio na tayo wakiriku rĩu ndathie rĩ nĩ ndambĩrĩirie kũmandĩkĩra rĩu ndwaigua ndirĩ actor uguo ni wona wira KBC ni tando na tondu wakiandika ri kanyamu kau kaoyo ri ni twarehagwo ngamana magana mana mutiakire na mbeca hindio script hindio rumbe magana mana ru ndukire mbeca ine so I wrote no ni hakinyire handu ngiandika imwe na uria wathakaga ri main character etagwo David
akimisa akinyitwo na studio ni booked hendo gutire studio athiaga na nja studio ciarĩ ciothe KBC anyitwo ri gwituika studio ni booked already na nĩ ta ya rũciũ na David angari cero na nĩwe main character na tondũ ndathia kũmekithia rehearsal I knew these lines ciothe tondũ nĩ nyandĩkĩte script niwe wandĩkĩte ngĩrwo njĩkithia ya rehearsal that day nĩguo David by chance agĩkorwo nĩ akarĩkio rũciũ ri magathiĩ shooting rĩu gĩkithia andũ rehearsal ta ndĩ David at the end of the day director ajĩrire we niwe David but you already David athake you are doing it better you know I was very camera shy ndari camera shy people ndemitigirite Wandahuhu hĩndĩ ĩyo ona rĩu ndiati atĩ nĩ ũrĩa nyendete camera ũguo mũno kwanza ici live no ya gũthaka nĩmenyaga ti niĩ ndĩroneka koguo nĩ ndagĩthakire tondũ ndahirwo condition warega gũthaka script ya gũtutigwĩka magana maku mana ndũkuona yuga nĩ ngwĩyũmĩrĩrio na kaba ndenda gwĩka atĩ na ndagĩthithi na thithine ona wakĩringĩka ndenda kũringĩka so by and by ndatwĩkire used na camera na ona ngĩambĩrĩria kũenjoy which even up today I enjoy acting rĩu ndagĩ na passion iyo so from KBC nĩguoka era ya VCD na CD kwanza then VCD ũgũ transit atĩa gũthiĩ na mahinda tondũ nĩ hegũka gĩkũ nĩ kĩambĩrĩirie rĩrĩ he mũndũ wetagwo Werũ arĩ na kĩndũ gĩtagwo Circus Players nĩ ambĩrĩirie agĩkaga thenema getagwo ciaigana nĩ ciaigana ona mbere ya Whispers ciaigana nĩ ciaigana na gathenema kau nĩ ka play kau nĩ kagucĩrĩirie gĩkũyũ mũno o mũndũ mũgĩkũyũ gũtirĩ anga ũtakonire o gekĩrwo VCD-inĩ live nĩ live karonerwo kũ rĩu karonerwo handũ ha thieta-rĩ tondũ thieta yakĩgucĩtio nĩ athũngũ nĩ andũ a gĩthũngũ-rĩ Werũ atwarire thieta to the people ona gũkũ sports view no yaciokaga ona gũkũ nĩ thakĩire mĩkawa-inĩ nĩkuo twatwaraga nyamũ icio citũ sports view nĩ atũsapotete mũno tondũ mũthako ũtakĩte gũkũ ndwĩtĩkagia nĩ ũthiũrũrũkĩte so by and by nĩ ndaheirwo kawĩra kũndũ kũmwe Circus Players twĩkaga mũthako wetagwo Wango wa Makeri nĩguo waku wa mbere wa Gĩkũyũ wa Gĩkũyũ rĩu gũgĩka atĩ thĩinĩ wa kĩrĩa kuma hau everything else is history tondũ mũgwathire ũguo mĩthako ĩgĩũka tũgĩambĩrĩria rĩu mĩthako ĩyo itũ nĩ endwo nĩ andũ mũno CD technology nayo nĩ yarehe CD no mbere yarehete cassette rĩu mũndũ arakĩona tweka cassette ya hĩndĩ ya gĩa katika warĩ gĩa gatĩka-inĩ ya katika nĩ ndekire rĩu play kĩrĩa video no ndiarĩ audio nĩ ndekire ndĩ ithe wa Gacungwa gaka kahĩngĩcĩte gĩthingithia nĩ ndarehagĩrwo rĩrĩ kaiya ngũkũ kaiya mbata mũcinga kũrĩa kwa gĩthingithia karehire gwakwa rĩu twagĩthiĩ ũguo mũndũ nĩ akĩambĩrĩirie na ningĩ ambĩrĩria rĩu ciakwa nĩho ndagĩthakire thenema ya mbere ya Gathuri Keho ndiũĩ kaũrĩ wamĩona kana kũmĩigua ĩtagwo Mũici na Kĩhĩ Mũici na Kĩhĩ Gathuri gacereirwo nĩ gũgĩkaguo no tũtarĩrie hanini ũhoro wa play ĩyo tondũ no ũkohe mũndũ ũtamĩonire play ĩyo yarĩ rĩrĩ nĩ mũthuri imagination yani ya mũthuri mũgĩkũyũ ũtaruĩte mũthuri mũndũrũme is a taboo tondũ ona nĩ kĩndũ ona unheard of nĩ kĩndũ kĩũru mũno na nĩ ta ũraganĩte rĩu nĩ ndaimagine mũthuri agĩkorwo nĩ acererwo nĩ kũrua akũre tondũ ndathakaga ndĩ mũndũ mũkũrũ the life angĩridi na mũtumia nĩ oĩ na he methali ya Gĩkũyũ yugaga mũici na mũtumia akenaga akua Mũici na Kĩhĩ mũtumia kana nĩ Kĩhĩ ĩthiaga atĩrĩrĩ mũici na mũtumia akenaga akua mũici na Kĩhĩ akenaga kĩarua so ndanyitithanirie rĩu kĩrĩa taitũ ĩyo rĩu yokire mũici na Kĩhĩ tondũ niĩ mwenyewe ndĩ Kĩhĩ
na mutumia ni amenya thiri yakwa koguo nita kuiya na mutumia okay ndu gatwika save wakua kana ndiye mwenyewe ndue so that was the catch riu eo waruta your own production riu iri my own production wekera CD ni twekira CD ni twakiambiria ni ndateithĩrĩrio ni andu ni muthuri wetagwo Shalom Shalom Productions ni tawe wari producer riu ni wakiendagia na ni ngakiria tumaitiki na hindi yo ereo ya VCD ri ni mwathukumaga ni tuge to start with ni twathukumaga no ma producer makiambiria ninge gukiohega muno ndio ni kinyitaga I don't know what's wrong with us ni kuditwo ni tamaa we ni araria ciake na ni ndaria ciakwa ndorona ni arenda gutambirira twakwa riu hau no twahitaniirie ona producer ingi ungirora na kesi maingi mathiete na mbere nginya manyimbo ri ni producer atwikite ni atunya uria rukiria talent kana uria urutete kindu kiu undu ucio ni wakindakarire tondu twaciake ciari nyingi na ni arenda kuhutia ciakwa oho riu tukiambiria gutemanga hindo ciumaga ciringi 200 CD tukiambiria gucitemanga iru gakiona kavo kiria kanyamu kanino gagukinyire tukiambiria guciendia ciringi 100 riu na ni ya mundu na twatwaranira igoti-ini no aikirwo ni igoti nyamu ni yakwa reke ngurie Wandahuhu thimandikio ni ngiagieterera hanini ri hindi ria wathondeka video ciaku ri ni ucioyagira makinyukia ma kiwatho gucigitira ati ni cio ni your own intellectual property ni mwekaga uguo tondu ni andu aingi muno ndehete haha aini athaki na they complain undu cio wa gutunywo ni producer actually kitribo kiuri tutioe maundu maingi muno na maundu twa approachaga in a very lame way kana very petty way ona nikio ora ciro ta ucio ndahotire kuhota tondu ni ndironeka haria atiri undu producer angiakiugire niwe no tu maundu turia twandikaniire tumarwari twakoragwo ni tu maundu so petty tutibakitwo ni real law iru watho vio wa bururi koguo na ithu tutiari no ndu wa kumenya ati kaundu gaka no tunywo kindu tondu ndure safeguard ndura patent kana go publish wira waku iru koguo hari na thina ucio hari na thina ucio haya ni tumeha VCD niguo ka media cia gikuyu TV station cia gikuyu na twakuona muno wa Central Cinema kundu productions itiganite comedy ni cia gikuyu ugiuga TV ciokire kumwanda ndurai kana cioka ukinyia acting yanyu there's a problem ni jiwa urugi uguo but the truth must be told TV cia gikuyu ri ni njega na ni mekire wega but there's a heka undu gatekega na kiri ku ithuĩ twamumenyera piu mwamenyeka bũrũri mũgima Wandahuhu ona kihi kirarĩithia mbũri handũ nĩ kĩoĩ Wandahuhu that's the problem now tondu hatirĩ kĩndũ kĩũru ta TV gikuhe ritwa no ndirakuhe recognition iyo in the other aspects financial na kana assistance ingi so taru ni ukona TV taru gakonta andu aria mareka riu TV ta guku bururi uyu ri ungiona cia githuri na kiria ri ni ukona mundu ucio ni aroywo gwakorwo kwina kiria nyamu iretwo ta advert no advert ire bia muno tuge ni Safaricom ni renda kaundu kini kirenda kaundu kana ona TV yenyewe ina tu maundu twao no ithuĩ ni hinya muno ne mundu tani uguo ona ndi kana uri wanyona advert ya inoro kana kuruta kungi kana ini other kikuyu whatever what's the meaning of that na ni ukuona mundu muthaki wa the same kind of situation don't ti mugikuyu ni aroyo akaheo advert na akakiani mbeca nyingi muno no ithuĩ riu haha waheo ritwa no tio makuhe actually ni ngai wakuhe tondu uthaka gwaku ni gukuratuma koguo ndingikima
kiuga ati anga ni mundu agituma wike ati but if only ni urahota kumenderia kiria kiao ri kana andu magakukenerera ri why don't bagagwikia handu hangi ugagika korwo kaya hena kadi vati ng'ania witu tondu niwe tuikaine na gikuyu ri ekio keke Kenya mwene urona advert icio gutiri handu ungioneka. Okay, besides advert urenda kuga uria tumuonaga mukiact TV ni tiganite mutiri hagwo wega akorwo ni muri hagwo anyway kurihwo ni relative tondu kuri mundu ungikiuga ni wega na kuri mundu ungikiuga ti wega but ni thakite rura TV ingi taruga ni Maisha Magic na ni thakite rura kiria TV cia kiria production cia television yenyewe tuge ni ta Citizen or whatever no haitu ruru turaria ruthiomi ruru rwa metha ratio na hatiri ito no hatiri indui hatiri there is no comparison ne de toita ngiari rika icio ito ndo rigi andu bahota gukiona turagicambia na tikiera na ti wega haya reke tambe turugamio hanini tu no ni turacokereria ni tukwenda kurikarikira hanini tu iguru rigi challenges iria Wandahuhu ta muthaki wa mathako magerekano ageragira ni njui wanacemania nake ukamwira kana hihi anacemania na mundu ndenda ku refresh sentence iyo hihi Wandahuhu anacemania na mundu agakwira cina jeshi na we ona nduri ona giteni kimwe muhuko haya turacokereria thutha ihinda ritari kuraya. Kundu turagwita Ahadi Gardens na he mundu reyuria ni hau particularly Kagudo Road hub. Kagudo Road mugondo we handu hitagwo kana project ino ye handu hitagwo Kantafu ne 50 by 100 turakwendia na offer ya 750,000 cash payment wakerin kwina pricing ya installments kana kahora niyo staggered plan na staggered payment plan is 800,000 ukaje na deposit tuka agree either nie kana andu aria makiri timu ine yakwa tuka agree deposit rio kwambiriria nayo halafu balance ugakiriha na installment tugakia agree ni mieri igana ugukiriha nigetha ugikike atia ukirikie 800 iria na haria wakirikiria ri toho tugugika paperwork turacoka thiini wa gicunji gitu gia gatatu kia The Legends tunyitite ugeni Wandahuhu na ugithie na mbere na kwirora please like comment na share the video na subscribe please na share video no kuri your contacts Wandahuhu yes gacaino uraga kenera gacaino ndio gacaini gacaino nyuaga asha no gakanini muno kamwana udengiwa dengigaitwo ya mwana anyway haya Wandahuhu ri wambiriria ku act ri ritwa riri Wandahuhu ariruta nako Wandahuhu rioka unatikwihe Wandahuhu ni as I have several maita maingi ni njugite ni kuheo ndaheirwo he kundaktaga na tutu aktaga iri kiria stage performance ri ndekiraga gita to ndari muhinju ndiakiri na gatari riu ndekagira matangari na shati na ngohatai ndugakiona kimundu kiu nita kimundu kinene kina gita ndathaka riu patira ndathakaga ri ni yakenagia andu muno kinya ringi he mundu akanyitwo ni kiundu na kuu ota uria mundu hita hau anginyitwo ni kiria akauga Wandahuhu ni akunywa mwe riu ni ndaikoragwo ni ndaruta ki makuo mundu uria agiuka wita agiuka kunjaria ri na mucuva ri nderwo Wandahuhu ucio uma haha eki ateha akorio uria uma Wandahuhu
riu nginya ngakiuga nĩ niĩ koguo wĩta nĩwe wakũherithwo Wandahuhu actually mawĩta manjĩtaga he kũ ndathire gũthaka na mũkawa wĩna gũkũ tũgĩthaka Friday Saturday Sunday gũkinya Sunday nginya mawĩta manjĩtaga Wandahuhu ngĩgeria kũmera rĩu rĩtwa rĩrĩ ti rĩega ndĩmũranjĩta ũru in fact I tried to fight it off nginya eventually ngĩrĩ accept na rĩu ngĩrĩ accept na rĩu rĩkĩnjĩtĩkĩra na rĩu gwĩtĩkĩra na kũroneka ta all along ũthakĩte mwena wa gĩthuri kĩna mathekania matũhũhũ kĩũgwe wanageria role ĩngĩ role ta serious ũguo kana role ya you know kũroneka ta we all along ũkoretwo rĩ gĩthuri gĩkĩ kĩra comedian yes ndijikite party ingĩ kĩrĩa hena thenema ndanathaka party very serious ta thenema etagwo maithori ma ruo ĩ thenema ĩyo yarĩragia andũ maithori tondeka party ya mũtumia wakwa na yaktirwo no mũtumia wakwa Nyakĩrata ũyũ mwĩ nake twakire twĩ nake na mũirĩtu ũmwe wakwa my daughter okugu kuhindi mumwikaga family production iyo yakire chance by chance agikastwo ona agikastwo gutiri mundu wamenyaga ni mutumia wakwa na ningikastwo na kaire tunakwa ikastwo gaku na thenema yariragia andu mutumia wakwa athiete hindo ni tihinde maundu ma Dubai mambiriria mutumia agathie na ku aga Dubai agaku kuruta wira agathie itekwenda ndi mũrwaru kiundu kiu gikahura muno ngahuruka nacio ciana ikare my sister gukaga citesa muno nyamu yo yariragia andu maithori he mutumia amionaga kanjira ndi Wandahuhu thenema ĩno njugaga ndikurira tondu njui no maheni uraria ha no ngikinya part gatagati ngarira koguo ndekire a serious part no area wendete muno you as Frank Kimani wendete the comedy side nio wigwa gĩkĩ kũruta wega no ni njugĩte I'm flexible gũtirĩ mwena ni itendete although kwandĩka nĩ kũnyendete mũno I still write Maisha Magic nakuo waingĩra atĩa Maisha Magic no gwĩtwo ndetirwo nĩ manjĩtĩte mbere kĩrĩa Munibim nĩ anjĩtĩte kanyamũ kao mekaga getagwo anti-boss gapati kare ho kare magandu muno ka muthuri machachari muthuri uretwe mayuyu githi gigeka riu ona ria Maisha kiria giokire rivashita ri ni ona no thimu ndahurirwo yes haya nitucoke haha ukunjirite horo wa mutumia waku tige orauga yokire by chance ri muri we thini wa production yaku ri mwana ikara thi mugaturutira thinema imwe we na mutumia waku na ciana ciaku no tuge iria ingitumixite ri imwe kana igiri ri ni handu tariu agathaka arikire tariu ingieta go ngai muici ngai riu ndekaga na Jordan ni Beatrice wa Ngui ekaga ari mutumia wakwa nake mutumia wakwa ekaga ari gacungwa karia karatuma njure mucii ndakaguragira nginya indo cia saloon na ndiru ona mutumia anjira ndimuhe ciringi 100 tu ndungimuhe ndina ngiri 8 ndirenda gutwarira gacungwa ngamwira ndiri ona kindu gathi kioro ikagwa no kimomorirwo niki ndu mora kanyamuka no kimomorirwo kioro ora ngorio niki riu ngakigwa thoni kuga ngiri 8 cieko ya kioro kioro mutumia kanjira kunjirite ndui na mbia nyuko muimite igana ciuma cia gutwarira gacungwa no riu gacungwa kau riu kari Nyakĩrata ni my wife riu athio haya thini wa ni waktete kiria nyingi muno thenema nyingi muno no ni iriku wendete muno na wiguaga ino ndamirutire uria kwagirire hakwandika ni mwenyewe nyandikite ri he thenema nyendete muno itagwo Wicina Kihi part 2 ni itakufuatishia ya mbere no ino ni ya keri yari ga story very funny ona mundu korwo amio ni yari handu ndonete muhuko wa mbeca no ndware wa mbeca
na ndio ndamiandikite yari ni waste ya mwana kioro kia mwana uria mundu tene rui gutiarikire diaper kana ona tuge ni sata cio no tene gwakoragwo na pi na pi mwana arutwo ri mutumia ni agithiaga nayo agathi guthambia riu he mutumia arutire na pi mwana wake agithia agimioha agikira kiria bag ne to teno yaku na hari vuri riu agikuite oguo ri agitunywa mukora bagi mukora thia kihutia ri kigwa ni ahutia kioro akira karagi kuja kiria na agite vururi ucio kundu kugwikorwo na kune kwa iyo vengi na mikora ni atengerio yuka kuragwo ri na ikukuite kiria ri bagi ri na bagi ino ni kwatuka ina mushinga ri na mbeca ri bagi ndionekire na nikamutito kau ni na ndathi gucaria tumiti twa gwikira thubu neguo ngie na hinya na mayu ona ti hinya wa kawaida mayu ndanyita riu ri ngagikora muhuko wa mbeca ti wa mbeca ndakora no akiri kuira no wa mbeca ndakora uria wariri mutumia uria mutumia ucio no muhuko ucio no watugire nginya the end of the cinema ni thenema ikora ndi kuri na kiria the goats must be crazy every time ni comedy that one ni down ni njega ni ndimiendete haya cia kwandikirwo ri he thenema ndathakire na andu metaga iciginia yetagwo the fame iyo nayo ndonire ona korwo ndiari hagwe no thake because the script was so good na ni yahutagia muno yari about mundu wari very successful kiria muini wainaga nyimbo cia koromo cia njega muno ciendetwo agacoka ni undu wa urevi na kiri akagwa aka lose family aka lose ki by chance agacoka agacokio iguru ni kamwana kagigekaga rap ni ndari wa tene mutu acokire kuina marap na kamwana gaka ningi gicoko haria ndari ndio ni uthomete lessons cia njohi ni thomete na ngona I can lose my whole life so na garuzi kaidi tudete muno kama idota but then I regained her back na tondu wewe mwandikire maundu maya mwandikaga ni maria mukoragwo muonete thini wa society riu mukamandika mukamatua comedy kana play actually gutire kindu ti so original riu ngira mushina kihiri for example ri mushina kihi ndiokire ati ni ndeciririe uguo muno heka mwana twathaka he mundu twathakaga nake nari na mutumia wetagwo gituanja ona ni akuire ona mutumia ucio ni akuire etagwo Mucangi no amenya gituanja arithitie mwana wa Mucangi mbere yake undu ucio niguo atumire njike ati tondu amenyekire kundu twathakaga andu mathakaga gituanja ni ahurire mutumia wake tariu uguo tuthakaga na my wife agurirwo njohi ni mundu riu ndimuhure na twikirabu Mucangi akirakara ndio ni andemethio kundu mainaga na gukwitagwo Texas riu Mucangi ni arakari na akiambiria kuruma gituanja na akimwira gituanja ndukuhura ringi kwanza uturaga uri kihi riu ri andu aya maraina ri ni bagikirire bathie bureki gituanja ikirwo giu tatuhe kohoro twaigua tatuire agikiuga ihi ni uguo niguo gukiri kwari Saturday gituanja athire kurua Sunday atwarirwo kia hinya riu horo ucio Monday niguo twiragwo ni aini mwari sister Queen Jane Wanja kamutana thie kuria njugu ciana ko gituanja kiri hindi araruire riu ni after while ri ni ndandikire ruga story ndironire story iri kaundu funny tondu ni ndari gituanja mwana wa gituanja uri ari mwana wa mutumia wake ri aruite mbere ya ithe tondu ithe gituanja kiri ta ithe na gituanja ni wa muruithitie na wetu riu ngone toyo kata kesi ya riri ya Abraham na Isaac ndu iria riu Ngai akiria Abraham ni muriruaga ri riu turigagwo no aruthirie uri ungi kiria Isaac na ithe okay Wandahuhu
nitukuwe muno ngumo yaku ni nene muno no ni urauga kwi hindi wirago ucine jeshi keni ugagoro nduri kanyamu nguo kaniko actiri acting neri haga tondu andu aria tuwi Denzel na guku America andu ta Jamie Foxx acio ni andu atongu muno kumana na acting guku okay niri haga tari uguo ri taithu ni tugaga I think we got on the wrong time at the wrong time although no the right time tari ni uko no horo wa YouTube na maundu maya ni mokite guteithia andu muno but for us andu agire gitwe computer illiterate ri undu uyu tari ni ungionjuria ni channel yakwa ndihota kumi service uguo muno because it's a bit removed from my area tondu ithuĩ tũĩ karamu na karatathi rĩu haha ona ndageria ku get used na hori ndĩũka ndĩna ka illiteracy fulani kũrĩ andũ maroka na makona content no kuona rĩngĩ nĩ ekĩra thĩinĩ wa YouTube na nĩ marathondeka mbia which I'm happy about nĩ kuonania the new generation ndĩgũtuĩka so discouraged if they play their cards well at the same time rĩ disadvantage rĩu ya mũrutani rĩu yakorwo nĩyo nĩ ũndũ wa hau rĩngĩ ndĩ mũthaki mwega no ndirahota kũhũthĩra the present whatever technology adapt ni kura a bit slow for me at the same time rĩngĩ ndiũka nĩ policy ya thirikari kana nĩkĩ tondũ ngĩcompare gũkũ gwitũ na Tanzania we are very different Tanzania nĩ nginya andũ nĩ ma appreciate their people na Tanzania ndũngĩona mũndũ ũrakũhoya ũrĩ mũthaki no akũheire gũkũ nĩ the other way round gũkũ nĩ the other way round na nĩ kĩndũ njiguaga kĩũkũrũ mũno nĩ ithuĩ Agĩkũyũ atĩ ũra expect tondũ nĩ ũnyonaga harĩa TV-inĩ ũra expect rĩu niĩ nĩ ta gũkũhaka ũnyonage ũrenjĩragwo nĩ mũndũ na nguonaga mũno nĩ nyamũ ciaku nĩ ndĩciendete mũno ndũkũndigĩra kĩndũ rũkarigwo no wonaga ũrĩa ũngĩ na ndarega gũtiga rĩ ndamwĩra rĩngĩ ndirĩ nyamũ icio ciakuona ndigũcoka gũciona nginya ngaringwo nĩ ngarakara gũtirĩ mũndũ ũtahiũkagĩrwo na kũrĩ ũngĩ nderire thiũka ũrage nginya TV ĩyo ũtigage kũnyona gĩko nĩ tani ngũbũcaga ũnyone kana gũkũgũra okay there is appreciation nĩ njũkaga I'm humbled rĩrĩa ndaigua mũndũ anjĩra nĩ anyonaga na nĩ ikenaga no please nĩ to get things right ndiũkenaga kotha ikĩngenio nani na wakorwo ndũkũngenia rĩ ngenia tu na ngatho no tiga kũthũkũma atĩ ngũrĩhe atĩ cine jeshi no nĩ gĩkũyũ nĩguo tũhiana hau ndikĩka koguo Wandahuhu ũrauga TV citinoka westi na mũrehe kaũndũ kega era ya VCD nĩ yagĩthirire ere no tũrĩ ya YouTube nĩ ũrauga nĩ ĩramũcenga hanini. Does that mean now the curtain is closed for Wandahuhu hihi na actors a rika rĩanyu? Aca ndiyo no ũrĩa njugĩte rĩu rĩ if you can't beat them join them na tarĩ ũguo nĩ joinĩte mũndũ wĩtagwo Gĩkarati ena channel nĩho rĩngĩ ũkuona ndĩrabiga tondu niĩ mwenyewe ndathi ku develop kĩrĩa rĩ channel yakwa kana kĩndũ ta kĩu ũguo rĩ rĩngĩ to take a lot of time kana rĩngĩ nĩ ngũremererwo no ingĩkahota kũhang'i handũ ũguo rĩ ndigagĩtuĩke lost TV ĩyo rĩ then I think although I don't know I think it's a better idea yeah nĩguo ndĩciragia na tondu no twende gũ support appreciate na gũ support wĩra waku rĩ tũngĩenda rĩu gũkuona ũkĩact nĩ ũrauga nĩ mũkoragwo na Gĩkarati tũgũkuonera thĩinĩ wa channel ĩtagwo atĩa o ĩyo ya Gĩkarati nĩ ũkuona nyamũ nyingĩ tũreka nake ũrona Gĩkarati versus Wandahuhu rĩu hau nĩho tũrakorwo nĩ nona tuona kambuni rĩngĩ advertise place it there na tũgagĩka tũmaũndũ hau nĩho tũreka tũ comedy tũingĩ ũraigua nginya tũngĩ ũrakora gathuri nĩ karona kĩmwana kĩna ngari na gatikũmenyaga nĩ gekwendaga kũnegena kauga nĩ ingĩathũkia hau tondũ mũirĩtu nĩ akĩaria
na kimwana kina ngari twina tukombethi ingi muno Gara okay nitugwikirira channel ino iyo haha ya Gikarati uthie hau subscribe no koragwo kifollow Wandahuhu thini wa channel iyo ya Gikarati na hiyo Wandahuhu tukirikiriria ri we not wende umenye nitwendete wira waku na wanatukenia muno na wanatucanjamura ngie kana ni wikaga MC kana mawira mangi megemainie na entertainment industry na no wende kuheana namba yaku ni undu wa mundu ungikwenda uthoni-ini eni riu no kana mukawa-ini riu ni rahingurirwo yes macio mothe no njike na no heane namba tuhe namba namba yakwa ni 07 23 92 42 32 no ucokere namba yakwa ni 07 23 92 42 32 ndio namba uti handu tangithi ona America ni uguthi wetwo kuri ungithita guothe at the same time ndina kaide tukarahitukire wega muno my daughter na na challenges fulani ndaiguire andu akire ari ona mundu etitwo ri ndaiguire hena ka problem ka thirikari ne ona help ndirauma narua kana kindu ta kiu uguo na ngakigwa hena akiingira kuria ni harendekana tu kahinya fulani na ni uru muno mwana arutite wira wake ndwikira ni ni gumu fail that thing ne kindu kirawe so much in my kile meciria koguo hau ni ndina challenge aya ni Wandahuhu ni akuhe namba yake koguo no waranirie nake na njireo aria na ningi ni undu wa kumwitira mawira matiganite megemainie na entertainment industry na horo ucio toga wa guthie channel-ini ya Gikarati ni weno tukwandikiire haha u subscribe no ka watchaga content yao hau riria wa watch content YouTube ukoragwo giteithiriria creator ucio na njira nene muno toni uramwikira ni utwikiagira hinya na ni utuhotithagia guthie gwetha another story tugakurehera thank you muno Wandahuhu ni gwitikira guka metha-ini we celebrate you ni umentete andu aingi na muno makiria thiini wa bururi-ini witu wa Gikuyu makaingira thiini wa the comedy industry na ni we umwe wa aria a mbere muno gutuonereria ati mundu no arute wira na ruga yake no act na ruga yaku no utangathe na ruga yaku Gikuyu koguo we celebrate you die na ni gukwirwo ndu umwe die na ni gutite muno actually ndaiguire nyamu yaku kuma my auntie akwendete muno nyamu yo ndamimisa kwanza ile yakoragwo TV-ini riu ona ni gukorwo haha is ni kina ni kaundu karangenia na ni urutaga wira mwega ni wega thank you muno Wandahuhu so much asante na tukwaranagiria na mundu gwitwo Wandahuhu ari ta wa living legend guoka ni industry ya comedy and acting and we salute him ni akuhe namba yake itikira kwaraniria nake na kumwita mawira macio twatariria reke tuinue industry no toni uramya ni cokete thi muno ni undu wa murimu wa covid no riu ni turakihota guthie na mbere na kumenya uria tuguikarania naguo mikawa ni hinguritwo functions tonini social function irathi cokete koguo reke tu support andu aya ninditagwo Monica Kagoni ngatho cia mwanya kuri mukawa wa Sports View Kasarani ni gutuheaga wikaro riria tureka tabarira cia metha ya Kagoni na ngatho cia mwanya kuri AMG Realtors ni undu wa gutunyita guoko na gutuhotithia gukoragwo tugika tabarira ici toria ngukumenyithite tukiambiriria twina project tureta Ahadi Gardens kuria mwena wa Kantafu Kangudo Road brought cia 50 by 100 ready to build cia handu hega muno ha gwaka by the way brought ici ni ndagika 22 kuma Rwai town ndagika 45 kuma CBD Nairobi na ndagika 33 kuma airport koguo ni wona haria iri ni handu ngiaka handu ngiikara na gethiagira wira waku kiroko no gacoka hwaini itikira kwaraniria na Martin na namba ino nigetha agutaririe makiria uria ungiona brought ici
na ũngĩciona na njĩra ĩrĩkũ. Niĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ metha ya Kagoni.